Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maĩ ma ndemu ya Karimeno tu marekereirio gũthiĩ taũni-inĩ cia Ruiru na Nairobi, no aikari a Karimeno no marakaya. Marauga maĩ ma ndemu ĩno matũmĩte ona mĩgũnda ĩrĩa matigĩirio ĩkorwo ĩtegũikarĩka tondũ wa heho, ona maĩ gũkinyĩra mĩciĩ ya aikari. Manio twanathiĩ ũtukũ na mũthenya. No andũ a mekĩhimbũrania matuĩkaga rĩu rora athuri na atumia andũ nĩ makũrire. Niĩ ndoka ndona andũ nĩ makũrĩte, andũ ona matirĩ na riri. Nĩ gũthĩnio nĩ Karimeno damu andũ aya manengere mbeca ciao. Twaikire kĩnyonga tondũ tweciragia tũkũrĩhwo mbeca nĩ Earth Water na National Land Commission tũtonge. Ndamwĩra ũũ tondũ nĩguo kũrĩ nguga ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Haha twaneanire mĩgũnda itũ tũkiugagwo wega ta mũirĩtu ũrenda kũhikio nĩ mũndũ ta macete. Tũkaheagwo thota, tũkahatagwo, tũkanyua thota na tũgacoka tũkainũka. No na thutha wa gũtwara makaya mao kũrĩ thirikari, nĩrĩo kwanĩrĩirwo ciringi mirioni 150 ciaigĩtwo keheri-inĩ nĩguo thirikari ĩrĩhe andũ mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ gũkuhĩ na ndemu ĩno nĩguo mehere, ũndũ ũrĩa marauga warĩ wa kũmakungia wara. Mũrona thĩna haha igũrũ nĩ mũiga mwetu mĩgũnda tũtũ tũnini, no ĩno mĩnene rĩ mũkaiga mũtinio wa nuthandie mũtigĩrio cio ngĩ 30 meters, that is 100 feet roughly. Na hii 100 feet rĩ ũkorwo ũkĩmenya mahanda mũtĩ wao hau ũngĩkanyitwo kĩũtema. Hau nĩho tũranyitĩrwo ngingo tondũ rĩrĩa mokire manyita 30 rĩ hau hangĩ magũtigĩra hanini rĩ warora kũ na hĩndĩ wengĩ nĩ mũrĩa twaitirwo ona gũtirĩ mũndũ wahotire kũgũra mũgũnda tuikarĩte ũguo tigora wakĩhotia gũgĩaka kaũndũ ũguo rĩngĩ tuikara tandũ twĩ maĩ mairũtũ-inĩ marenda kuoya mita 30 o iria meki na rĩu tondũ mita 30 moya rĩ mandigĩra na mita 30 na kũu rũgongo ndirĩ ũndũ ingĩka nacio na ndingĩrĩma. Rĩu marateta gũkorwo gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka mĩgũnda-inĩ yao ta kũrĩma, magĩtigĩra thirikari ĩgacoka yũke meherie ona matagethete. Mĩgũnda ĩno nĩ tũrarĩmaga na tũgathondeka kahũa, ta rĩu niĩ ndĩ na kahũa ha rũgongo, kahũa kau ndĩrathondekaga na ndĩrarutaga kilo 2,000. Rĩu ndingĩkĩrĩma tondũ nĩ matarire na rĩu ingĩthiĩ na mbere na kũrĩma gwĩkĩra fertilizer ta fertilizer ĩrĩa ndatereire gũkũ, kwoguo nĩ ũndũ wa hathara ĩyo ndingĩtĩkĩra kũrĩma. Twĩna mathĩna maingĩ kinya na ng'aragu tũrĩ onayo tondũ kĩndũ twĩkaga atĩa tũrĩmaga nĩ korobea rĩ nĩ tũratuaga rĩu gwatuĩkire kwa andũ marenda thirikari ĩkorwo yethete kĩhonia kĩa mathĩna mao, kwaga ũguo matabanie mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa makaya mao magathikĩrĩrio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.